Agakuya ni mubuge wa Bakasi North na kiama kia Jubilee. Mundu etagwo Mwangi ni wa forward. Mwangi wa forward erenda kumenya horo wa farafara Komarok Road kuma Korogosho oginyaleri. Hawo kugatia. Bero farafara ya kuma hara musena ra kinyi. Musena ro kira rato ke farafara. Atu kinyi hara hetagwo Abadea. Na kuma Abadea hau Kariobangi gira ya utonya Korogosho. Farafara yo already ndari kaniti nao last year na tendege ko na karika na contract akayo wira na kejuka kama u contract au SIT daisi uregioria ni ando ya mahigete hali ya roi mahigete mas club mamitoka mahe contract so justice alute wira wake agenda hata mutawira no contracta barabara era yo dera ko carpet all the way kija Kagudo Road na yau makagu da rodin ne ko extend na hubere no rake to aliye kwa to do na farfara da ni da ho farfara inda ho bese extension farfara da yare itu ya ne to ko to Bakasi East no gikiro haro dugu mura kamau kinya geo puso dia ko extend do farfara on yela tulo ma ne masio na do ko rake dugu ne maleta tena mono farfara ne yo na do mata tungo ne moy no de no shibri ne to ali kanya na fare no ya rauda eo ne yakuma rauda wikurukane wareta Komarok na agoro eko wuli ne bia kore wira ne gudura bi na yes ege muno hemudo ogenake watuma SMS de murorere twano ne gukore to damiro mahede otuma breki na ragu ati kudukore to rake sama kuna wagagu ekuo la kisama ne kore weta goro waraka kuna do maraha na leke duga do to marawu mi muno ko kinya do gitu maraha muluje kuma manyuba mahida masio marali na gidege nora kejugi ati Nairobi twena governor wa Jubilee na toko nyitara gutigana na ati na twena mudura tutaidia muno police boss bitagwo Kome na juge Kome na rusitawira mwaga muno ai congratulate him juge tutoko tigirira ati gotire gitugio na kirageta na mubuge wa Jubilee ado itumara tukado agudiritanwo ogwo ado icio meo mererie na meho zaba na deto ndime kinite kule yagirire tondu ni mando mire message ngi muno kogwo ri leguria Kome akinukia makinya maharaka muno gutigira andu acio ni protected aya legio muno hena mundu reda kumenya ene mwathondekire kamete cia CDF ni cia lekejuge ni cia thondekirwo na kamete cia CDF cia thondekwo ri itiri cia gazetwo kogwo process ya gazeti ni ya minister wa devolution kwa Mwangi Kinjuri na negotiate anytime ni gutuka gazetted lekejuge kwa constituency itarahota to ichoketi ritanishi na bugeto ni lake higururira ara matasha utarakije tane gukinya ngetha cio ni kigazetwo he mundu reto cucu wa Njoroge ni uracokia ciria wega nya akamis kiria kingi ngoria kiriko na uria mwezi wa gakuya ugukorwo ugigicokia Nidona, I salute Nairobi MPs for winning elections through tough times. Well, thank you very much. Mr. Jagon. Unjo no horo mwaga. Nikalima. Yeah, nikalima. Lakini kura kama woko tikishagi. Kuna modo adura kwa nero mwaga tuka mbunge. Woko na wala lile kija. Woko nekodo kwa tough. Na adogo na maiko kindo vyo kama makura. Yena mbere na wira. Umenye eyo nengo ga hari aje na wera ni gura do to Nairobi to kumarutira na to kumarangira riu ri muthamaki ni arehetidirio na riu ndiona ando tamara kati na kwao tondu riu maira ni megukioneka maira ni meguka ma minister na ari angi urona andu maroimira na matura makiugaga gwitu angi makoiga ng'ania herio angaki urona ati undu ucio mucimo ga kama ure kejugi atirire na kwira president muthamaki wa bururi na nyure muma na kumari ulu head of state niguo na reketohe muthamaki buriki na tutiagire gutu ati muthamaki dai na wisdom ya kumenya Kenya kirerenda jemera na ciugo guhe muno ando mato down muthamaki wa bururi face of Kenya uri hana niyo niki gituma agiana kugena tondu mana mahinda ma cohesion koguo no ndeciria no esiria ko extend kindu gitwo akinyire Kenya andwangi na lengo shida mezida majo moda ni make na hata gwishida ku extend na mshita kwa cabinet turale na 19 na tuna maximum bill wa constitution ya 22 kogwo hale angekoro ni kuona hena dosari na hagire ukorwo hakitekirwo kia lengo shida watho ni mwitikiritie no extend cabinet yo yake nigetha hote kutikirira ati hatire gituri gitana korwo gi concern kire igiwa no kimwe muthamaki wa bururi akirora kuria na kukugeja face of Kenya taru kule mwana wa kule Lake region
you know the muhoetu a consider adomagere face ya kedu tawo face value ya politics ngetha mwoki uyu kihoraga tondu no turere mundu cia korwo ndari kindu ongerera value thini itura riu riothe koguo no yaga gukorwo mathaa macio mothe ni agwika nake tumutigire tondu wisdom ni kumutongoria Negi ne mundu etagwo Irungu wa Kogi maikaraga haria Kosovo Mathare yes ndika ni mwe ndimwe muno tondu mucangiri riu aragira ngwihoe wona wauma riera-ini ri mwaranirie eno ndo angenda gukwira na ndekwenda tucimemerekie good ndio mbere message yo thimũ-inĩ yakwa nĩngũmũhũrĩra haya nĩndakenio nĩ mĩario yaku mũno ũrĩa atagwo Mwaniki Mwendia arĩ kũndũ gwĩtagwo Sipili Olmoran Laikipia wegwĩka kũraihu no asante sana ndugu yangu kwa gĩkeno kĩnene kũigua atĩ kwĩ mũthikĩrĩria ũrahota gũtũnyita maĩru icio ciothe na tũnyitanĩre ũguo nĩ kĩhoto he mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ no ndigũkĩgwata nĩkũ arauga wonia heshimiwa aya tũrathurire wĩra nĩgetha kwona tuo gwĩkĩrwo kaburo wambere ni no mĩgũnda-inĩ tũtigĩra tukumatara no mũtwe wambere nĩ atĩrĩrĩ nyamũ ciĩtagwo resources kama nĩcio nditaminaga indo tondu bũrũri ũyũ no wende gwĩka maũndũ mega etagwo no mareme tondu tutongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo resources iria tũhotaga kũrogota koguo rĩ njũria andũ marehe magoti wega nĩgetha magoti macio tũrĩhaga mahote gũtũcokerera in terms of returns nĩgetha maũndũ mega makorwo makĩoneka na gũtirĩ ũndũ gũtirĩ handũ tũrakinya angĩkorwo nĩ kĩndũ gwĩtagwo Malaysia andũ acio kũrĩa marĩ makombagĩrwo mbeca nĩ Jomo Kenyatta ũmũthĩ nĩo makoragwo me line atĩ economy kwao nĩ cinaga gũcina ũguo rĩ tũngĩthoma na andũ a Kenya ndĩmere ũndũ ũmwe kama ũngĩrĩkĩrĩria tũcenjie attitude tondu tũrĩ andũ makoragwo na attitude ĩtarĩ njega ũkorwo atinya mũndũ nĩakũrutĩra signal andũ ũngĩmũhe na bagi ona nĩ akũhĩtũka ũgakinyĩrĩria yaku maguta reke tũtige maũndũ macio ũhoro ũcio wa gũtinda hĩndĩ cio twĩna tũmeciria tũnini tũkunderu ti twega reke tũgimare na nĩgetha tũhote gwaka bũrũri ũyũ na ũragora atĩ kwĩna Professor Kamau Professor ũrarĩco nĩ ta mwana twakinya maũndũ mangĩ ma siasa koguo rĩ reke tũgimare ũguo tũgimarĩte kinya gĩthomo tũgimare kinya meciria nĩgetha bũrũri ũyũ tũũteithie na nĩgetha twoke Kenya ta mũciĩ ũmwe Kamau witũ thengio ĩyo nĩ mbũthĩ mũhũthĩrie criteria rĩkũ gũthura andũ a CDF na ũkorwo wakiuga atĩ criteria wĩra ũcio ndũkoragwo wĩ wakwa nĩ waninirwo kinya ũcio nĩ waninirwo kũrĩ niĩ kĩndũ gwĩtagwo katiba na watigirwo mũndũ wĩtagwo DCC nĩ kwagĩrĩra andũ wĩtagwo sub county metagwo coordinators nĩwe metagwo DV tene kũu nĩkuo andũ maappuryaga nĩkuo matwaraga application ciao ucio nĩwe ũikaraga thĩ mena timu ya mũndũ wĩtagwo ward manager acio nĩo marutaga wĩra ũcio wĩra ũcio nĩ wathambirio kwĩ mũkoma mũmbunge hatirĩ handũ njũkaga nĩguo mũrarutithania atĩa wĩra na gavana gavana nake njuge nĩ kũnyita raini ndathiĩte ũru gavana nĩ arathiĩ akĩnyitaga raini tondũ ndĩrona nĩ mũndũ ũrathiĩ akĩmenyaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrenda gũthoma mũndũ ũrĩa ũritũhaga nĩ ũrĩa ũteragwo tondũ ũteragwo reke ngũrĩa nake nderanaga koguo rĩ njuge gavana nĩ arathikĩrĩria na nĩ njũĩ within time gavana nĩ ekwambĩrĩire kũrutĩra andũ wĩra makene ndori ũguo tondũ rĩrĩ mbere ya ithurano rĩ na harĩ ũguo rĩ amwanyu nĩ twarĩ na haro amwanyu rĩu rĩa hakwa mwene ndakĩrĩ wa Peter Kennedy na mbara ĩyo nĩ yandĩtũhĩire Kamau kinya gĩtũma nduke wa nyende gũtunywo tigiti wakwa hotanĩte no othe wakwa mathurĩte na 92% makerwo rĩu tiwe ũũ wa mũthia nĩwe tũrahe tigiti mbara makĩrwo andũ na ngũmacokeria ngamba mũno andũ akwa no njuge haro icio nĩ ciagirire na gavana nĩ mũndũ wakwa adopt maũndũ na ihenya koguo reke njuge ũmũthĩ hindi na bara na gavana na ndio hamwe kurutania wira tutigire Nairobi ni yakinya haria turenda thengio muno keep it up turenda andu tawe andu mararia uhoro cararuku na uria gutarie ni mundu atuma ndumiriri ugenake agira etagwo Mwangi kuma kuria Nyeri Kigogo-ini arajira I'm proud of that man na utucaririe mubunge wa Tetu oke nigetha ona katumurie ciuria uguo uroria mubunge wa Embakasi North Wengi mundu wake woine. Aya ungiona akiragira atiriri turehera wa kapi. Ona akio muri ciuri uguo roria. Cia Embakasi North nigetha na ithuĩ gwitũ kũgĩa na kĩndũ kĩretwo kabro. Thank you. Maĩ ma Nairobi nĩ thĩna mũnene. Maĩ ma Nairobi reke njuge Kamau. Niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa matuĩkire agũ sacrifice nigetha Nairobi nyuo maĩ. Tondũ mũciĩ wakwa wĩ Ndakaine Dam.
na haria ndamu githima kia maĩ marĩ ndaterega cia 10 koguo rĩ agĩkorwo mũndũ ũgĩa na ruo nĩ tondũ ndigego kana ngũtetera Nairobi maĩ kana ngũtetera mũciĩ no tondũ county yakwa andũ Nairobi rĩ njuge nĩ kũrarĩ na dry season ndaihu mũno na kinya ndamu wacera kuo ũkamĩiguĩra tha ĩrarĩ thĩ mũno nĩkĩo ration ya maĩ ĩrarĩ very high no mbura nĩ yurĩte koguo andũ megũtwo Nairobi water nĩ ration nĩ yeherio andũ reke maheo maĩ manyue kabisa good kĩũria kĩngĩ kĩmwe tũgĩthiĩ tũtirihĩte mũndũ ũranjĩra ngũrie itua rĩrĩa president Uhuru Kenyatta rĩa kũhingũra mĩhaka na kuga andũ airũ kuma Afrika kana ithuĩ kĩrĩa no moke rĩu moke makineagwo visa mũndũ akinya ũndũ ũcio nĩ mwega ũcio nĩ horo ũguo nĩguo bũrũri wa Afrika wagĩrĩire gũikara ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo United States ũcio ti bũrũri ũmwe nĩ tũbũrũri na tũbũrũri tũgatuĩka United States of America andũ acio nĩ ũndũ wa gũkorwo me solid hinya ũrĩa menaguo nĩ mũnene mũno kinya magathathi koguo Africa mangĩeheria kacumba magĩrĩire gwĩciria how we can be a United States of Africa uguo nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria meciria maitũ atĩ mu Africa ndangĩona ũrĩa ũngĩ ta thũ amuonaga ta mũrata biacara nĩgetha ĩkabũrũ ũrĩa yagĩrĩire na economy ya Africa nĩ shoot gĩthiĩ kũraihu mũno koguo mĩrango wa mũthamaki arahingũra nĩ kuona kũraihu makĩria na reke ngwĩre that's the direction we need to go back gũtikũiyũra mĩkora gũkũ tigana mĩkora andũ nĩ mekũbetwo tondũ werwo nĩ ũgũka no nginya we have facilities for screening na gũtirĩ mũndũ ũgũka atĩ nĩ mũkora arĩa mekuo mĩkora roko andũ leke marekererio mahũre biacara kamau nĩgetha bũrũri tũkinyie ikinya rĩu rĩngĩ akagwenda kemo ya kuga horo mũcimo gakuya kamau reke njuge nĩ ngatho mũno makĩria gũcokeria Inooro nĩ ũndũ wa kũra mweke rũcinĩ rũrũ na njuge Inooro nĩ korwo twakĩte mũno makĩria na njuge rĩrĩa ciarire mũno rĩna ciana nyingĩ nĩ gũkora Inooro nĩ rĩara mũno na citizen na maũndũ mangĩ manene mũno na njuge ndĩtangĩrĩ kuo maũndũ maingĩ no makorwo macereirwo njoke njuge nĩ ngũcokeria Kenya ngatho handũ marũma na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũragĩire na kĩhinda kĩnene mũno gĩa kwambata kĩrĩma kĩnene mũno na nĩ ta Kenya mahinda marĩa tũrĩ ho ũmũthĩ nĩ tũkinyĩte mũico wa kĩrĩma kĩu koguo ingĩmoria rekei tũnyitanĩre ona mũndũ ũcio ũngĩmũrigainie rĩu bara ĩrĩa yarĩ kuo kiumia kĩu kĩrathirire rekei tũnine rekei tũnyitane ta bũrũri tũthiĩ mbere we mũratagu ũcio mũrigainie thiĩ na mbere kũhana cumbĩ tondũ ũguo noguo tũngĩcoka kũhomora bũrũri witũ na nĩgetha tũkinyũkie makinya tondũ gwitũ ti Somalia na gwitũ ti Uganda gwitũ nĩ Kenya rekei twoke bũrũri rekei tũtige kwĩgaya na nĩ tũthoma na mabũrũri marĩa matendanĩte ta Somali rekei twendane asante sana thank you very much kama unatuma SMS ya Uganda that's my MP oh wonderful thank you very much asante sana ndugu yangu good ucio nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Embakasi North Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya ndereti twamekinyia hau ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ njoragwo gĩthĩnji mekona ndagĩtarĩ Stephen Gige makĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa cukari harĩ ciana no mbere yao nĩ tũkwĩrĩrwo nĩ Karanja wa Ng'endo ũkĩrai mũrigĩrie nyĩmbo na tũmenyane na inyuĩ makĩria tita gũkũ kuma guo ndathiĩ rũtha